Igoti karugutanywo kuheana itua rĩarĩo rĩgiĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio wa kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Mũmbunge wa Mathare Anthony Oluoch kũrathwo na kũgurario hĩndĩ ya njũkanĩrĩro ya aikari a Babadogo na borithi. Andũ 15 gũkua mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara mwena wa Salga na Sagana kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndambĩrĩria gũthoma kĩrĩkanĩro. Ngai akanyonia harĩa gũthoma. Na wathoma ukona niho. Na cemania na Elizabeth Njoki wa Gaciĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 103 kuma mwena wa Kagima ũrĩa ũrĩ na kĩheo gĩa kuga mareveta.